Asanti sana. Thank you. Asanti. Gwambĩrĩria, I'm sorry. Andũ arĩa makoragwo na maitho manene mũĩ nĩ tũrĩ challenges cia 1 2 3. Koguo ritho rĩakwa rĩa mbere nĩ rĩraruta mĩrukĩ hanini, ndakora rĩrutĩte almost flat, no tauma nĩ rĩgwĩkĩrwo. Maũndũ ta macio rĩrĩa ndĩna mĩnyamaro, mũigai wa Njoroge nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ngũnyamara, tondũ atua atĩ he maũndũ Ngai amũrĩhagĩria, no gũkĩhũra gĩũteti, tondũ matukũ mau ma tene rĩrĩa tũtathiaga thibitarĩ, niĩ ngiuma rũĩ ngĩambata nĩrĩo mũigai aikũrũkaga. Ndauma rũĩ o ũguo itanagandũka nake nĩrĩo aikũrũka, twahĩtũkanire ũguo agĩthiĩ, no ũndũ rĩtarĩ ũira wa manĩkana nĩ etereire kana nĩ omĩrĩirie. Ohe nĩ njũĩ nĩ aikũrũkire na tũkĩhĩtũkana, no agage ndiũĩ. Na ti ũhoro, ti ũhoro ũrĩa gũikaire, no nĩ gathuri kĩa ndogo. Mũigai rũgama tu ũgeithie andũ aya rĩngĩ, no kũina waine ũgeithie andũ acio ũguo. Nĩ gathuri kega, nĩ mũthuri rũrĩrĩ-inĩ rwitũ ti aingĩ, marĩ atatũ, Kamaru na John na Demethio, rĩu nako gaicoka hagĩũka mũthuri ũngĩ gwĩtwo Kĩhĩko, na hagĩũka mũndũ Mũhĩko na Sofinga Bibiana. Andũ arĩa maragia maũndũ marĩa mataragio nĩ andũ aingĩ. Sofinga nĩ ũngĩarũgama tu onakorwo no ũrakĩrũa na igũrũ. Thank you. Ũcio nĩ mũteti, na reke njuge gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ũteti fulani. Mũigai nĩ ũĩ, ũcio nĩ mwarimũ wakwa wa siasa, Sofinga, na no atũmire ngathiĩ Gatũndũ, na no atũmire ngahota kũingĩra gĩsiasa harĩa tũkinyĩte. Na mũthuri ũcio ũngĩtwo Mĩgwi, twagĩtũire nao twĩkagĩra mũnene kambeni mũmbunge, na nĩ ndakena wathiĩ mũgeithie Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta, nĩ angenia nĩ gũtũmana kwa Martin, na ũndũ ũcio nĩ wangegia mũno, tondũ rĩrĩa twatũire nake ndiatigĩrĩire mũndũ wĩhũgũraga, ndiatigĩrĩire mũndũ ririkanaga arata. Nĩ ndamaka mũno ndona kweli vindu vichenjanga atĩ nĩ aririkana mũrata, akĩmwĩre tũrĩ oho na Sofinga, na tũririkanaga harĩa twarĩ, ona kĩrĩko no kĩrĩa. Rĩu akĩhũgũra tu agĩtũrora harĩa twarĩ, we nĩ mwega ũthiĩte matĩna merĩ, ithuĩ ona rĩmwe tũtirĩ twakinyũkia o harĩa tũtigire. No kona rĩu tondũ no wa nyũmba no tũkũmũnyitĩrĩra, na ũrĩa ariuga twĩke no tũrĩka. Rĩrĩa ariuga rorai ũũ no tũrĩ mũigua, tondũ ndigũciria thĩinĩ wa Kikuyu land tũkĩrĩ na mũndũ wĩ igũrũ rĩake gĩũteti. Koguo wekĩtĩkĩra sisi tuko, newe gũtua matua kama tatani back tuko, akiangalia mbele tu, basi tusonge tufuatane tu twende mpaka pale tutafika. Na hii kitu ni kujipanga my friend. Martin nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhota kũnyitana nginya na the first family at your age, ũkorwo wĩna ndũgũ na family ya Kenyatta, ũronania wĩ mũndũ ũrathiĩ wĩna mũtugo mwega na wĩ mũndũ mũkirĩrĩria, tondũ niĩ na mũigai nĩ tũgaga gweterera mũno, na nĩ tũrogaga na nĩ tũkwĩraga tũgĩthiĩ wega witũ nĩ hau, tũkũraga nĩ tweka atĩa, ona kũrĩa tũrĩ thaa ici na kũrĩa twathire tũkirie ku, na no tũkuga ithuĩ tũtihumbaga kanua na iha, we talk the truth that is there, lakini makitengeneza maneno ithuĩ twĩ hau o ũrĩa twarĩkanĩire. Ĩnĩ tũtigokĩte kwaria siasa, no ngeithi ngwenda kũgeithia andũ acio, tondũ nacio angĩ no arata mũigai no matiũĩ mũigai wega. No mũthenya o ũmwe ũmũigua kwa Mĩrũge studio igwe tin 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 tin, nĩ ikwario rĩu eterera we, eterera kai mũtikauga nĩ kũraya twĩkinya Dithemba. No niĩ ndarĩ Thĩka
na no ithuĩ twarĩ Nyahururu tũkĩona ngũbia cia henia Jame kiuga nĩ tũkabe rĩu ũhoro wa siasa nĩ tũĩ wega andũ acio ndagweta hau tunajua ikitu vizuri twaingĩrire ngo twĩ ciana Beni Githae na Sir James ni arutwo aitũ a siasa wacha wakuje tu lakini harĩa kabere Sofinga kĩrĩa twendaga no tũkona na no tũgatigĩrĩra ciana citũ na family citũ nĩ mathoma. Ngwenda kwĩ mweke ũyũ acknowledge akũrũ akwa othe arĩa me haha nyambĩrĩrie na baba witũ Archbishop Ezra na harĩa mũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ maithe maitũ ma kĩroho airire accept you baba yetu ndogo itũ nawe nĩ atene ndĩmona kĩo mũnini ota Martin na umeenda na mimi nginya ũgĩtigĩrĩra nĩ ndaitĩrĩrio maguta ma mũbishop ngehero gĩkĩgirĩrwo mũtwe na kĩrĩra kĩra wanahe ndanakĩhũthĩra mũno ona mĩciĩ-inĩ kĩrĩra kĩu kĩaragio nĩ gũka wa Inooro athuri aya akũrũ nĩ wega mũno gũtaha kĩingaingĩ tondũ mena kĩingaingĩ gũkĩra gitũ kĩa mabuku nĩ ngwenda gũtambũra aini arĩa ndakorire ũini-inĩ warũkĩra iramenya thiĩ nakũ o ũrĩa ũcuma ya asanti sana guka wa Inooro niĩ anyuĩ nĩ nyũmũ mwĩ guka niĩ ndĩ mwĩ wawe warũkĩra tũrĩte thĩna nake mũno na hĩndĩ ĩmwe ngĩmwĩra nĩ ndĩrathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũhoro wa kwenda kũhikania akĩnjĩra atĩ gũthĩnĩra mũtumia ũka ngũhe wakwa ũthiĩ nake akĩhe mũtumia biũ no ona kuma harĩa twarĩ ngĩre warĩ o thĩna gũthiĩ kuoya rĩu nake oka anjĩra rĩu nĩwe kuoya wakwa tondũ he wake ndioire rĩu nĩwe kuoya wakwa I'm sorry ndiraheana niĩ we nĩwe waheanĩte ithe wa nene Sami nene mũtungatĩri athuri acio nĩo twakorire ũini-inĩ na nĩ tũtuire gĩtĩo nene mũno na athuri acio nĩ ngwĩcira hakwa niĩ mwene nĩ mwendire ndamwagĩra gĩtĩo ona ihinda tarĩ ndaneo microphone ndungate mũikaire thĩ I really accept and I appreciate you acio angĩ nĩ arata akwa aruna akwa wa Kenya na timu yaku ya hũria biacara we nĩ ũĩ harĩa mũndutĩte mũnyitĩrĩire ũguo mũrĩ arata andũ a bata na athuri itariganagĩrwo nĩ ona rĩrĩa ngwaria na Ngai. Thank you na timu ĩyo ngĩ itothe tũkorwo nayo ngũciria no njage kũmũ acknowledge inyuothe mwana ũyũ ingĩtua gũikia maitho nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Njeri wa Uji nĩ ũndũ wa harĩa ũtũnyitagĩrĩra ithuĩ mũhĩrĩga wa boy child itemi rĩaku nĩ inene no nga mũndũ ũtangĩenda kũ acknowledge wĩra ũrĩa ũrutĩte andũ aingĩ na haha mahana ta marĩ ũndũ mangĩka nĩ wĩra wa moko maku koguo no ũraigua hihi nĩ anyuĩte indo icio cia Njeri na akaigua ndarateithĩka no tuge nĩ Njeri ũheanaga na nawe ũcokagĩra rĩtwa rĩake nĩ ngwenda gũtambũra family ya Martin tondũ ndĩrarĩ ciugo citũ gũcoka Njeri hanini mũno biti rĩrĩa ndamũmenyire ndakorire mũirĩtu wĩ gĩtĩo especially naniĩ hakwa na biti mũtumia ũrĩa ũngĩingĩra gwakwa thaa iria angĩenda betie mũkenu nĩ mũrakaru no ũndũ ũmwe tondũ no njũkĩre tondũ ndĩmũkore parking aikũrũkĩtie gĩcicio na akaiga guoko ndarĩ na appointment and she does na I have never seen that. I have never seen it. I cannot perform. I cannot. No nĩkenaga mũno tondũ ndirĩ ndera biti stop agatheka rĩngĩ kana akauga na ona rĩrĩa marĩ busy these keyboard warriors andũ aya matũraga online mandĩkaga yũndũ wĩke oro kiuma ũgĩtonya ũgĩciara ũgĩkua everything. When I told Betty I don't want that, she just stopped it. I love that. Martin, thank you. Me and my wife here, Phyllis, no do agwĩtĩkĩra gũtũtua ota aciari anyu na rĩrĩa mũkire mũkiuga nĩ mũkwenda nginya maĩbu agoka gũkũ nĩ mwĩnie ndire mũtugo ũcio wa gũtinda na mũtumia ni ndarwa hĩndĩ ya Moi na hĩndĩ ya Moi tũtiromanagĩrĩra na atumia nĩ hĩndĩ tũreruta gũkorwo na first lady na no tũratuĩka challenged tũtimenyerete ũguo koguo nĩkĩo tũkire nake nĩ mũhũri wa biacara nĩkĩo wona arũgama kwa investors nĩwe director wa Toppers Driving and Computer College
ewe director wa Githima TV na na associate party na thini wa JJ Land Merchants kambuni ira itu Jeropio ya kwendia migunda. Kogo we ni investor na ni ndimuhunjia no tuoka nake purposely video nyite hau ni undu wa kukuga mam lazima akuje, otherwise agiri ngari ni thaici akorokira ori iguru akionania gwikira kia namba tikana ithano na ni muhuri wa biashara oma omutiki appreciate Madam Phyllis etagwo senator leto ara kene senator with these people on investor niwe uheaga mbeca by the way wanyona ndina bia niwe na ni muhuri wa biashara ntwiguanire uguo na nie ndigira yake hunjirie. I want to acknowledge wendo waku Martin Harini na family yako na gitio kinene muno na ndora tumite menye na tukagia ndogo na kontoine tene ta Solai Paints tumenyete nake 1990 or 2000 year 2000 but tukocoka kunyitira nake wega niwe and I thank God for that na andu ange aige njoke gatho kuri mukawa wa Rainbow ndo wa gutu host kwanyu na nituguka when we are doing live programs we just work with you na on a graduation is at pass muri tuheaga handu tugoka. Thank you very much. Hena Bishop Muratoko itagwo Jane tumenyanire nake hindi ya Menyamaro thiete kurungithia ngari ngikora nake ena ngari cienyo igiri iranyitithanio mwena wa mbere na wa thutha na ara mamunyitithanagiria ni mamuiyaga ngimumburira ngimura mundu witu haha ona ndiamuwe ninge ona mwire tumuhoreri ngimuta ngimura mundu uyu wira ora rarutirwo haria ino ngari ikarugwo bump humane ngimacita go salvage okire kwa mucie na maguru mana okire akiona ngari ya senator magavia akora ndiri maguru agithia kigura maguru mana na rim guards kuma hau ndimenyaga ni atia guthiaga tondu hunjari ni twendaga kuga ni ithuĩ ngira ngai ndeta ngai asa afana rĩu ni tondu akoya glory rĩu ni uria gwathire niwe na ngai moi tondu ndacokire salvage ni ringi na ngai akimuteithira thia na ngari ici cikua kuguru na thutha mugongo ina mana makinyite thi na komwe mugongo iria citagwo matakaya netemete itemine ne muno kugacirithia uthoni uyu ta nyina wa Martin na kogwo Bishop Jane thank you wero curutaga na mwega muno niwe rutagira muno ona kanitha waku ni mwa kanitha irahuthirwo ni andu aria marokira oinini na uhunjia-ini no tungata-ini na evangelism you just promote them through your church na ni wega tondu wina kigongona urahota kuheana na nduri na andu aingi tani riu ni ungiuka gwitũ no ikare mieri 3 gikahonerwo kuhunjia tondu andu aya ni aiki muno na hii kazi ni kubwa. Cool, thank you and I wish you all the best. Reverend Sir James, timu yitu Mwagiza Kayo, all the priesthoodians, Mwathani ya Murathime, Betty and your team ya Githima, thank you very much for being here. Nimeona wengine kina Pastor Macharia, thank you. Pastor Wito, Secretary General, Degwa Bull, I appreciate your presence here, thank you very much. And the rest of your team, asanteni sana. Kenyanya, nilikuwa nimemuona hapa. Enyoniri okitio gwoka muiga ya Keina ndagari ore kuvanga nyitwo aitindiko ndona hati mundu amutindika ni mwahetia muno mukwagira gutindika Kenyanya nginya ngari-ine nigetha Keino gakenegene mathaa maya riure keha why is this Kenyanya wow yeah no kenagia muno you just make me happy I appreciate your talent. No ndukarakarage muno mundu witu mundu mutungu ndarakaraga mundu mutungu arakara ni ahuruka ndukarakarage muno kiasi tu alafu tunaacha hiyo mambo si ni kweli asante koguo ri twari kiugo kinini tu tondu ni turaririe hwae turari na inywe tabarira itu ya kameme kigoco na Martin na turari maundu maingi ni njui ha hena andu ingi pio ingenda kwa acknowledge kana kuri recognize na maritwa ta nene na wa Ibrahimu. These are my sons too. Aya twarera na ithe nene agithi cukuru form 1 wa digiri ori barori ngihanga twina ithe na nene arerete ciana ici cina gitio muno na andu they just have respect na nikio tutwaranite nao mutumia wa Sara mutumia wa nene Sara ni ndagitari wakwa koguo ni njui ni aramenya ona riu arora ni aranidi what I ni aramenya what I need so you'll handle that after this. Thank you very much Sarah. Andu acia giothe ma pastors ainia cia tene twari nao marika makwa Jeni Muthoni
Ara marokire thutha. Mwathani amurathime ara marainire ira. We respect you. Ahujia murajirie ira ara mahujietie tene. We respect you. We love you. And myself is to encourage you. The band. Mwararuta wira mwega muno, Boya and the rest. Mwalimu wako Aboro, Nico and the team. You have done us proud. My pastor, the latest ordained, Pastor Tito Wabedi. Thank you. Ono turamurire thutha pio. Santi sana mumefanya kazi poa. Niĩ no njage kugondo ngejuge nyuma mucokio wa ngatho. Deke muinuke. Tulioka hedegi kanate waspora. Tan Lawrence, the newly in the city. Na tumwetaka waspora nake muraya witu niwe Gamini. Nake miroge ne nywethi. Yeah. I cannot fathom. I have never seen this. We have the whole team here. Jeshirongo. Oh, you know, I'm excited to see all of you. You are wonderful people. Now, kile kiugare nikiugo kemutugethi wa Genesis chapter number 25. Muigani negeno jage gukenia muno toro kwirigiririre umuthi. No jitikirie tukire gacira kau kugera. Kukoge nyota waku ne njoyo uria ndio ni na we ndukamake maundu no maingi lakini najua I know you miss to hear more about it kugorana na kuracia na ke no andu aingi me haha sincerely muigai-ini moi bata wa kuracia na ni moi bata wa kugorana to arometu na ngwira ugo ndorete maitho direct nginya atumia orona maikaire thi othe tigara mwana wothe ukiritie meke 18 na akamenya kuma nja yakwa o gate na gwicokia gutiro toi papa cia kuracia ton thaici nio maracagirio aingi haha nio marite indo cia maithe atumia ayo maikaire thi aingi ao nio marite mwate na harika tondu niwe woirwo agitwarwo njira Murang'a agitwarwo njira Naikuru akihikio no tukocio ni areire nguku ya 2,500 njohi ya 2,000 icio ni mwate na harika cia ithe niwe wareire njohi ya ithe akinyua kiroko na kiheo thenge ya kirige akiumagario nayo na kinya moci agitumirwo ya kihunyoro kia mwengu mundu ucio ayothe orona haha gutiro tari mugure no kiande matetiniirie ona mwetha ici no maragurwo tukwa mothe no mekuria ruracio ona here ruracio raingira thimu-ini ori tara okirora thimu yaku no wone here ruracio rwaikio itondo riu nio meyendagia riu moiga yo tidokithira terie bata gutiro utoi they know kiria mekaga ne guka kwa Jesu tuku Nikodema kumwira ni toyo wi muru wa Ngai no ndingioka muthenya andu matikanyo kogo ayo othe haha tiri singo matha wigwa te singo gutire uhoro ucio wari wa 1964 ayo othe ni ahiku utiganu ni muhikire na matha torure taru oyo wakwa hikite miaka 24 wa Sir James yagane 21 kurora hikire hwae tu na no muhiku hwae tha rimwe mere ona kurora hiku kagiuka haha na ni akahika ninge weekend na wega wake ena wiyathi no hike o kuria ekwenda o riria angienda riu mathina wake matiga kumakia wa nduanda na no turi maria ndarire kenjarie kaundu kangi no atitekeria baba thank you very much sir asante Brandon ni thank you nukubaka igokona ithaka you are young man doing good I love the way you did it tware na were ni igokona ria kwaria kere gukorwo uthondekete I'm happy for you mwanake umuhei wira agakinyona ke tari angi twitaga acio mari twa manene mambaga dome iraragirwo kuine kekatia ika kuigana tu musapoti na nwega Martin ni kumuhe wira ucio na Joel Mucembe ya riu kinye ginya refa ya Joel undu ginya ngibanga ginya mundu ahurukite tati no ginye emwe thank you very much Brandon warweno jetikerie juge hando haku muiretu uyu inyothe ne mwe warweno sere simamjua huyu muiretu mweruteri muno urugamaga na andu othe na ngoro ndicaguranagia nioyete muini witu wa tene Jeni no mumenye Jeni Muthoni na aria ngitware na Oliver Road
wetagwo Anwa Kariuki mutumia agire na mitino erumanirire nginya agituika wa guikara hurutiaini na ukorwo akiheo kia mweri cigana 13 mweri 13 twarikia kwa Murabeti the following day tugathi kwa evangelist wa Goji hwaini thutha wa kanitha tuthi tumunyitirire ucio hurutiaini na ningakena muno ndakuona Kenyanya nigetha na arimi ake ngere akorwo ndanacoka muhuko kana ndanagia mundu kuria na gwika atia na kunywa arongio muthenya umwe ta ithui ngana kumenya wega Joyce ndwari kuhinde yo uria Jane twaturaga nao hau anini mundu mukeni tu a joker a comedian you just have fun kukorwo nake tungimunyitirira it will be good ndiramenya wonderful athire ku ningiendire igwo horo ucio no ninjoe na igongona rocio no ni ngui ni njoi maundu mau ni ekomenya tondu iyo ni line yao ngai ya mateithagia na mari maguta mau mena guka wa Nairobi ni mahota kuonera mundu kindu riu nie no munjire njitirie mundu kindu nginya kila kiuma ho kinini githii ego Reverend Ben na Karango hiyo upande wao kwa hiyo wale wamekuona Reverend Ben mumwire twina Ani wa Kariuki na Karango ni ngakera rucio tukonana nake nitakambia mwenyewe Wakenya wake kwenda kadwara hando Sunday asante sana jetekele ikweta ciugo ici Genesis chapter number 4 verse number 25 nende Bible ya Gikuyu na ndinamenya kile kitumire yage kuka muraye wito Johiman no Biblia rauga atiriri Adam knew his wife again and she bare a son and called his name Seth for God said she had appointed me another seed instead of Abel whom Cain slew. Biblia Kiswahili inasema Adam akamjua mke wake tena akazaa mwanamume akamuita jina lake Sethi maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili kwa sababu Kaini alimuua. That is verse number 25 of Genesis chapter number 24 verse 4. Uko na Kikuyu 25 Genesis 4:25 kabere kale gatune Genesis yeah turudi nyuma 20 Genesis chapter 4 25 na riri kauti kuode Genesis chapter 4 Biblia yake kwa ni kwa ina confusion hani ni verse nyingine ni orire thome yo manyo ino hii yakwa yauga maundu matari maigwika Genesis chapter 20 verse 4:25 chapter 4 verse 25 verse 25 watu waone line bado tuko online nike Adamu okay ne wa uturi nike Adamu agicoka akionana na mukariki toria Martin ya hewira nake agiciara kahii agigatua Sethu akiuga atiri ni undu Ngai ni atumite kiena mbeu ingi ithenya ria Havili tondu we ni oragirwo ni Kaini verse number 26 onake Sethu agiciarirwo kahii agigatuo Enoshu na hindi yo nio andu mambiriirie guthathayagia Jehova makigwetaga ritwa itirira hau nindi kiugo kwenda munyite atenerio andu mambiriirie guthathayagia Jehova makigwetaga ritwa riake ona waino kando karie ndeto ingi worio jaririe ndeto iriko mothe riganiro macio mange mothe uririkane kiugo atena hendio nirio andu mambiriirie guthathaya Jehova makigwetaga ritwa riake. Now let me come to my point tondu na ndagika mugwanja tujikare thi only 7 kuma Genesis chapter 1 we have creation obi adona matia kobo to hamwe Genesis chapter 2 ni hoka command sharai moyoriathi Genesis chapter 3 mondo ni igato oh my god I don't know kana ntora na nywe to hamwe mondo gwetwa Reverend Sir Genesis chapter 3:22 hikora kahora 3:22 I will do it very fast. Na nemoe mnajua hii kufanya maneno faster kiasi tu. Na mnajua tutaifanya tu. Tuko pamoja hapa. Atana
mambereirie guthathaiya Jehova makigwetaga guthathaiya makigwetaga. Genesis chapter 3 mundu ni kuingatwo aingatwo. Oguo ni kuga atia kuma Genesis 1:2-3 Ngai ndagocagwo, Ngai ndagwetagwo, na ngocio matiari na gutambura Ngai. Matini ndakuhoya ndomwe mwena mutumia aku Biti, Ngai amurathime na kambuni, Ngai amurathime na ciana, no mutikanage guthathaiyagia Jehova mukigwetaga ritwa riake. Andu aria mariganagirwo ni Ngai ni amacuhoraga ita-ini cia thamaki, ni amatunyaga riri, matiganaga riri na mundu. Ni aikataga mundu akorwo ni ukinyira hau level ojire 22:3-22. Nake Jehova Ngai akiuga atiriri mundu uyu ni atuikite o ta ithuĩ wa kumenyaga ona wega na uru, na riu getha ndagatwarithie guoko atue maciaro ma muti wa muoyo onamo amarie acoke ature tene na tene. Tondu ucio ri Jehova Ngai akimuingata mugunda-ini ucio wa kuu Edeni akarĩmage tĩri-inĩ kũrĩa arutirwo. Thikĩrĩria, ũngĩhĩngĩcana na Ngai agũcokagia factory settings. I don't know how they hear this. Agĩcokio akarĩmage tĩri kũrĩa arutirwo. Ĩyo nĩyo factory settings. Nĩtamuonanĩte na mũhiki ũtukũ mũcoke mũnene kĩroko. Acokete factory settings. Makeup cithirĩte. Wenda kumenya mundu ni mamweterera kiuma bafu au moguo ni ukumenya ucio ni Joyce Irongo. No thaicĩ ciothe mwinao wamapandishwa kwa neema nyingine, wako kwa utukufu mwingine, until they are taken back to factory settings. Akahũthĩra mũigai wa kĩro gĩtonda kĩndũ na igoti-inĩ rĩtwa rĩrĩa mũigai narĩo thaici bũrũri ũyũ na gĩtĩo ona kanyamũ ke mondo ti maica make mau. Kutikuo twari ithui ni Ngai watuguthukiire agitoginyaginyokia agitotengatengeria agitokinyia riu mukihingicana nake hanini agucokagia factory na ni raithi muno wikore ugikama wira warutete na itetu. Muthuri ucio ndari itheru Ayubu amwitire githuri na matiganaga riri na mundu asa ono ngekoro weke atomaga athamaki mang'ang'athare anene magakoma ithanduku. Ai vindu vitenjanga ugakora andũ arĩa marakuhũragĩra thurutia nĩo marakora weka mikono nyuma tuweke pingu. Na ndererire andũ kanitha mbere hanini tekumenya ciugo icio nĩgũcoka nyũmba cia mohoro ndakoretwo ndauga glory ateke glory favor gwetekereka shifts nei shiftaga thombe ndituraga mutu omwe riria wiyoha andu gitio riria wiyoha wenyiharia yake rucio ni ugeta iwa Junior afande ni ugeta munini waku afande. Ngai agucoketie factory ugekora urahetukagira handu uguo atukaiguate ukona ndu meko kuothe ataya we magabati makona memero anamepara mutitugwa na hivi mwitokera hau na mwamukuhenia murona mwana ucio ara ukona Kajo nokore irio ciana na makondo makoia na makondo mahoka ona itumia cia kajo ate ira wena neke mareka kajo yaumire ko gutora makuwa indo cia hoka cia mwarero hoka yora makoya ndio nakora tene andu acio merago makahetuka maikairio guo ate riria thombe athama mutwe na riri wacoka factory settings
Kama ni mimi unataka kujieni. Leave my mother. Chaneni na mimi. Tigai. Tamwaru tigai na maundu mari amuonaga. Na mari muonaga nake. Mati yetu ara bandikitwo muthe wira. No we korero ciukiuria wira kuomwe. Ni waya wetaga ati badi. Mati no we korero kinya badi ni amukuhi. Vindu no wenda wega. Ikara verse 25. Atiniria Ngai anjiriirie kugochori. Ata muna mukari makionana. Mona na makigia mwanongi. Tondu cia mbere igire ciathire riria Ngai atagocagwo. Ngai ni akuire athirioragirwo riria Ngai atagocagwo. Ngai ni athire riria Ngai atagocagwo. Riria Ngai anjirie kugocwo magicokorere magithondeka sethi. Ndakwira korwo haha ni uraigua ta wina dry fulani wina kidry fulani nani no wareyo. Pastor Sir James amekama Mombasani yeye hunifunza Kiswahili ananisema kuna hali ya ukiwa wakati wa ukosefu inaitwa ukiwa, wakati wa upungufu, wakati wa upungufu, the scarcity, the dryness, the lack. Ati mutire bura mutirike. If you experiencing that, tawa no imwegosha Ngai. Amen. Wacha kumugosha okithadha ya jere pore yake ni uguciara ringi. Ni uguciara ringi. Na neema nigacoka. Hey gathuri kamwe. Let me tell you. Karugamire hando. Na reke muone kaumire nja gwako. Gakihaica handu iguru gorofa-ini. Gakirora Africa. Gakiuga why? Korea nini njathaga. Gakirora Asia. Gakirora Europe. Gakiuga nakayutha maku wakwa. Ni ugacirite. Neiga na mamenyete getagwo atĩa riu? Nebu. Akiuga nakayutha maku wakwa. Indi muikaru wega riu. Ai. Tarumati nikarta huko arora biti ginyore ahana. Kuma mwena na mwena. Aide garo na tichiswa ribere. Tichiswa riodhuda. Ni matini. Anyitone kiundo haria gyakuga na kaide mugacirui. Biblia ugaga atiriri. Nebukadneza ehawi iguru akigocare. Tanikatia. Na nikyo kumutuma mukere atongoria na ateti. Ona nendo toraga. Na njumwire ma kiria turenda guseta bũrũri ũyũ ni ũgwati mũnene. Wathana ũkahihinya andũ, wehera ũkahihinywo. Tũkũhihinyana nginya mĩaka igana. Tũgũtirwo gũtũra hau. Ũikara ũyũ kĩehera wĩ mũgwĩre. Na kĩrarare ho na warĩ ũrĩa kĩte. Na ritararake na ni njoke ngĩmuonie. Wangapo na nimbigia kura. Sofika. Mzaa yake maliza yake 10. Si ni mimi sasa. Na nyinyi mwagai morara dai. Omahihinye. The same day. Kwaje mwagai kakoyo onaita hititheti. Ike hesibio mwagai raia. Mena muceke. Asha. Ona ndikaira Biblia the. Tondu riri iyo ni tradition ile turenda guseta ke. It's not good. It's not fair. It's not fair. Tondu tuguseti president ya kuhitana nginyari. Ugo mundu ni kuhagiriria mwaka mwisho akamenya Ngai nie na njera. Nie na kuhara. Mama ona turekeje kuregana itaina ici. Tondu ramenya wehera no ona ruo. Tutaanza kukataria. Tondu imenya kuhera ngahere. Kavajeketa Sudani kana kura kungi. Kana tukita Museveni wathane miaka magana mana. Ona gatiba ya shaiki to ndehera ni mukahita. So it's good to adjust things na momere tu. Ni ndikona oru. Niko jade wa siko matha na ni ndikatengerio ni kwa jade wa guthejwo ni ndo asiesi. Ndo asiesi. Ni magiendengerie na ndo asiesi tutifatara kuguthukirwo. Tutibata korwo ndito nyingi turi andu guthijwo.
Because you know ambuke ni nä ngå ingä ra kä rathi kä u. Yes. But I'm telling you, ndĩrarĩria andũ haha mena mbeca ta wa Kenya, andũ mena marĩtwa ta Saminene, andũ mena indo. But let me tell you, rĩrĩa kĩndũ gĩtagwo stardom ĩgakũingĩra, you feel you are there. Let me tell you, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arĩ igũrũ, Nebukadneza ndagocire Ngai. He didn't. Ehũrire gĩthũri kiuga na kayo thamaki wakwa nĩ mũnene. Hau igũrũ akĩarĩrio, akĩrwo reke ngwĩre atĩ wathimwo-rĩ werĩ tĩ wagerwo-rĩ woneka wĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Yani no ĩkũhũtha gũkĩra tũhũ nĩ kuga atĩa? Nĩ ta nyamũ ĩrĩa ya gũthima nyama ratiri, mwana ũyũ ĩkĩragwo nyama, mwana ũyũ ĩkaigĩrĩrwo ihiga. Rĩu ta imagine haha ha nyama nĩwe wĩho, ha ihiga nĩ tũhũ, tũhũ kuoe. Woyo nĩ tũhũ. Na marĩtwa maku na maũcerebu maku na mbia ciaku na makari maku na atumia aku na arũme aku na kĩgĩothe na ngumo na itĩ na marĩtwa mataitũ mau tũretwo Dr. Your Excellency, HBHC, GHCR, HIV, all those. With all those names. Atawe mũhũthũ Bishop Kĩama gũkĩra tũhũ. Yani on a cover tohoe. Yani ta imagine we mohdo kila toho with all these names. Very painful. The best thing and the keyword is Goshaga Gai. In whichever the position. Oh my. Goshaga Gai encounter in this Yoragani. Then I want to go. Then I bet the Kirka. Then I fifa Igoro. Then I am there. Then I bet Dia Igoro. Then I am there. Then I was with Ayo. Then I am there. Toto Ginyata Okorona life straight. Life is a scandal. Life by itself is a scandal. So live as you'll never live again. My brother Warukira. Ikaraga mudenyo. Life is a scandal. Roshoro shino nawe korejera. Wekite odo kanote kite. Nye mutumia yo. Edena munina nini. Ndiari muthakathaka na ndina hinya riu itiga riu ndindikitwo ni matuko uguo hoho njikite hoho riu ndi holika itana kinya holika ndiramwiraga atiriri ngiumagara kamura weterere no gukora maundu mau mana no ndare guku no ndare thibitari no ndare njera na no ndare mochari no ikaraga uyu uguo. Ona rĩu mwĩ haha maũndũ nĩ maigana. Nĩ mana pastor mũmenya. No inoke wega, no ũrare wodi, no ũrare njera, na no ũrare heho-inĩ. Ewe andũ meragwo rũcinĩ ũkahũrĩra thimũ. Ũkorio hihi nĩ waigua atĩ gwathiĩ atĩa. Nĩ ũiguĩte cia mũbĩa. Mũbĩa ebiringi. May God forbid it. But it happens. Twanatigana na rataitwo mũrugami awayune amuga ugacoka tũrathi gwĩka show na bethi to hindi betire ugate mwerareri wakwa akandĩkĩrwo message ati hindi mungara igũ. It happens. Kike ko challenge mũthenya wa mũthĩ. Regerai verse number 25-26. Ati makiregera hau na Ngai hingo ciothe agũthima nĩ ũrĩonaga wĩna value. You have the value. Onene nĩ ũthiraga, marĩtwa nĩ mathiraga, ngumo nĩ thiraga, hinya wa mwĩrĩ nĩ ũthiraga. Mũigai ũrona haha twĩnake na Elijamira akwa kũrĩ andũ marĩaga na ithuĩ tũrĩ anake, andũ marĩ athaka na andũ marĩ na mbeca na andũ marĩ ngumo. Rĩu tigana na ngumo cia thaa ici mwĩna competition mũrĩ aingĩ ngumo-inĩ ĩyo. Muragana gakumo muri aiki ithuĩ twarĩ aika the big three. Ithuĩ tukĩwanja mĩaka tena. Ndirakũra menye wĩthĩ wĩ hinya. Twatwarithagia ngari kuma na Ikuru tũke Nairobi na Rivathi. Ndana mũigai nĩ watwara ngari. Ngĩnjĩra ndigũtwara. Mira nĩ watwara aca. Na ningĩmĩra ndiratwara. Makĩnjĩra nĩ ũgũtwara. Ngĩmĩgarũra Kano Street. Kuma Kano Street ngĩkĩra Rivathi. Ngĩgĩtũka haki Kingdom kwa guo tũnyite highway.
Mwenye makuga boy. Wai. Na hiki hinya. Kego na maji kwekera mitha. Turahuruka uhoro nego twikegwo. Utwekehuruka gitathiraga. Na uthari wa hiko ciothe ututheragie. Matana kinya haragwo arotongwo ni aikari ayaorage o hamwe na Sarore muthini kigarura kani. Let me tell you, moigaye kangari to kana igofi. Igwe Syria inyuto na inywe dhaifi. Kuna watu wamefikisha life hapo. Ai. Sisi tulienjoy baba. Tulienjoy finally tukiona tere. Gana boiga ile kaje corona hinya. Nikabele ya komisi. Gakehora ni wake jori tere. Tukisoka na hende mwa hadu faratori. Ya heju. Gari yako ukimwona hana hamesukia kwaro ukimwona ndio no amwete arogame akenyo na akima gakijuria mundu nikiwa huthogu na no gwirani hana kaiturare hiyo maletane. Aya, let me tell you these things. Mawe Julia atumia makiuma Julia tiriri. Bego ino yaumire ko. Ya atumia agikuyu. Do ithu tukithoma kinya ari 90s. Gutiara atumia mari na nyama ici. Gutiare ya andu aitu. Twivare ndina mairetu ba stade 6. Wana gita gikinyete bureki uguo. Hata kile kitu. Hakuna wewe yani inyo mutikirika no kwa Kenya na mairetu Kenya maro kama yani Kenya kwa tuna mkukuvu yetu kioni takia idoling ona wewe na mutumia Julia tere pewe no gikuyu ile aumire ko na moigai mundu ile na safi kwa viviana atumia amena nya moguo maumire ko to gikuyu gutiri we hado kana moseina we na dawa either asa dawa either dina nama I'm not sure niki kimana kai kimera menyo ya memwe ogo kimera kai to kagethori na moko igaikoko haha ogo neki bana na mabu okay haiduru haya mutoge tekere he mundu arauga atiriri ati niriria mambirie kugoca Ngai thank you ati niriria mambirie that's a good one. That's a Pastor Milkan Jambi. Thank you very much. Thank you Pastor. Ati niriria tumia mambirie kugoca Ngai gwatega murore thaisi mwirore all the beauty you have, all the beauty our women, our Kikuyu women have. You cannot, I say you cannot afford what they are getting on the cost of it. Mutiki afford it. Oda cost koni ni ira fuine na megithi. Even the church we need those hips. We need ashes. Oh no, wait. We need these beautiful ashes. Turaba trakto mana asha gai. Kenya wana diogo. Ale be kokera mugeni karibu oko na gai. Mami ndo hano. We need this beauty. Tunataka huu urembo kanisani. Ama si kweli? Na hatutaki huu urembo majenezani. We don't want you in the grave. Anything that can kill you as young as you are, we declare its expiry date. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We nullify it. Goshagai, serve people, be in humanity. Wako tohota kanisa tuka terajo. Notoka tarudoraga movie utuko jikaida thiko natumia Mombasa. Mimi spendi Mombasa sana. Shikiriani tu boro. Juu najua mimi ni mtu asikia joto sana. Nondera natumia mekira kama dera. Taroga mama mito, just stand up. Unajua hiki nguo hii kiko na utukufu wake. Ni mtu kinataka kuwa hiki kidera na ni hiyo ile apostle. Me apostle Gatemi. Look at her. It's okay. Let her be there. Look at all she looks.
Riu mundu toyo ekira bukana agitemenga mana 10. Ino ni waste he Ngai. Na Ngai no akuhe ngororete no thaka waku wathimwo na ratiri koneka wi muhuthu gwituhu. No ninaga atumia shopa samofia mena madela mau nyimbo icio cia muziki ya taarabu makiria mandela gode. Ninakupenda sana Salome, nakupenda Salome, unakonda kanda Salome, Ridonogu, ukona mariega, inari kome kanitha inu tumaikire kanone, githomo kia wa mama, wanaitimia tishiruga yumwema, no chiti, ni ati ni doiga na timurogamo wakwa, kana tathi kau konetwo ni Sofika, wabibiana, timurogamo wakwa, neo waneaniriria. But all in all, kuheja na konora ni maubire, but nataka nini? I'm talking of these beautiful ladies in the church. Where are the rich men? Itoka isisiha. Isikorwa nada. Na mafiiti na mafiexi. Nike karisho shiga na kiro parking isha irafu. Wakinya. Suambia hawa watu wako na kitabi. We need them in church. Mudushi na dogo roga metata wa Kenya ugenga ya kumio. Ndoze ni mwana gaka. Mwadhani ya roga adho. Aika ili okuwa. Akumio ngai. Nore ure sincerely for real. Tukiyona twahinyirire kuma thabahuni. Atwahinyirire kwa tekinga muhana ogwo mathabahuni ni ate mukeina morothi wa Junda ukangoro asa. Atumia ake itakugwatane ha. Yotinda kugwatane ha meri gitako atumia wahinyirire kuwe. Makaje koino worship kanitha temorothi wa Junda ukangoro kwa ikirire fuda isi sigabio mathabahuni ni igekore ciekire igicoka ikiuma ta imagine mwitite Ngai akarekia ndigiri reria mambere kugathaga Ngai mundu gwitwo Adam na muka magionana ringi makigia Sethu na magishira Enosh bere yo mutia gocagwo Ngai. Genesis 1, 2, 3. Onare mathomaga theology, onare mathomaga apologetics, you can agree with me. Genesis 1, 2, 3 gutiare kugoca ginya mundu agicokio factory settings. Adwaito my sister Loiskin ahoria gitara meha boya big names. Bishop wa meha kama nare yake majina makubwa. Hamoiga wajorege Sofika na yake majina kubwa. Mweno yo haha henado mamomenya na yake Jerry wa uji majina kubwa. But let me tell you, you will maintain that name for years. Wago shakai. Worship God. Mutumia ha ajira manore te magiaga hit session egima. Agwa kigeranio. None ashokalio ni Pastor Jabi. Atenega anything mundo akakura we muthaka uga Ngai. Sena se kunithomu. Ni ai sena se kuma se sigwa gwa ngithomu uga. Ekura no muga nani ne kuma hora na kohanya TV. Ha ni akwa manya na gogua. Tiwe. Atumusho no muthuri we na mwaga ogwo uga ni Ngai. No akore ogwo muthuri. Akore ogwo mumwethe na ngugo. Nega I want to wind up. Wind up na kugaterere. I'm sorry Martin mahinda makore manyihire muno. Na tondu ndikwenda gutukiriria andu aku. Ngoda kuga anything you do. Okay, listen to me. Anything you do out of the presence of God. Ora wa the gig. Jayari ya gayeho. Ora ndikonete. Murangiri ha muratoka kwa tene. Ana he hando nyine Ngai aguturie murangiri. Oi Ngai. Wanatoma ndie matono wale na tomacini na watu hega thank you. Ngai na kero ko lift gwake. Tajigwai. Kira giothe gekaria Ngai ataragocwo. Nigigakũrehera thina. Tondu Kaini ri. Oh my God, how do I put it? But you Google te hali na kukira udeithagia.
toka idada na mufea. Kai tu kuja dada yangu. Kai tu. Aya ni tutu oyo ni Hawa. No yo ni Adamu. Ili amaika tuori mufea mwehere mbere ya presence ri. Hari amathire tuthiitu. Tuthii gogamira haha. Na ni maika toka yatigwo haha no skimu ari. Ogwo mekona na nanga. Kiria mekire makeika to mugunda matiare mwana. No amenye mahetia mekite. Riria Adamu okirire paro. Agikora mutumia mureku toyo. Okirio beiro muka. No mukagua akaguire. Agikagua ikiro ciothe. Ari kiogwo handu hauge Ngai arogocwo. Handu hara Ngai thengio nikuhe mundu uyu. Thengio ni kuimbira mutumia. Ego cirewe mwene. Augira ici ni nyama ciakwa na nĩ mbaru ciakwa koguo nĩ niĩ. It is me. Nĩ niĩ nĩ oini wakwa. Ndĩrakire na oini wakwa. Ndĩrakire na wĩra wakwa. Ndĩragũrithĩkania na biacara yakwa. Ici nĩ nyama na nĩ mbaru koguo njĩra ndũ Ngai aroke arĩkia ũguo akĩnyita mũka guoko. Ngai arara togo aiguire getha kamahuti hori tega. We mofea we rudisha. Wakiroria na ngari-inĩ. Hey, kayo kioire example tarĩrĩire. Yo ni mfano tu papa. Hey. Na twari kihoroyo gutire kwaranĩria nake, no eye contact. Sawa. I have never seen that. I cannot fathom. Now, dikani twanyitana. Hatire handu magoca Ngai. Na nyama augani ciake na mbaru. Hatire kindu kia Ngai. Sofika wito. Kiria maciarire kia mbere nĩ mũragani. Kiria maciarire kia mbere hatari kugoca Ngai. Ni Kaini the murderer. Tondu maciarire me out of God's presence. Out of the God's favor, out of the God's provision. Man joya mwe wao magethondeka mundu muru na ni manegeranĩtie ni marumanĩte ni macokanĩirie ndona ciri harĩ thayũ makĩiganĩrĩria nyoni we ũheire itunda ũkũrĩaga wĩ mwana nĩ ngũtanukĩire hĩndĩ ndĩ mũtumia na mũthuri marakaranĩte matitwaranaga mũthuri akorogoro hau mbere mũtumia aroko kahora warũgama akarũgama wamũra no kũgũtha we akarũgama njũraga nehanene njũraga ũndĩe wahana tũracoka ũcio wajia gũthiĩ twarake igua guaya rĩu drama ĩyo yarĩ o mũgũnda hawe thutha na mũra ũrauga itunda nĩ nĩngũtanukĩire nake aramwĩra tũtũire na Ngai mũgũnda tũtirĩ twahĩtania we no woka Juni ta imagine andũ mararumana magĩcoka magĩthiũrũrĩ magĩthondeka mwana nĩngwenda kũrĩa atumia arĩa me haha wĩ mũrakaru ndũkanathondeke mwana tokora atumia me hamauga tũrakaranĩtie ngoro nĩ ngoro imena-inĩ mwĩmĩrĩ sawa mũrathonde wewe akorwo mũrakaru mũbĩa pasta buru gwaku ndũgeke ciĩko icio kĩrĩa mũngĩthondeka mũrĩ arakaru nĩ ngoma nĩ mũragani nĩ atumia arĩa maheanaga mũcere ndũkanaciara we mũrakaru nginya mũthondeke maũndũ manyu kwagĩra nyinyi isi kitu iko hapo na si ile na si imeisha hapo na si tunajua kwani kuna ingine so hivyo ndugeke maundu magwe muraka until when you solve it. Number 2 or number 3 kiria maciarire never pleased God. Ngai agĩte igongona rĩmanyitithanie. Ete igongona rĩmanyitithanie. Ete igongona rĩmanyitithanie. Adamu na family yake na Ngai. Kaini na Habili makĩfail igongona-inĩ. Kaini agĩtwarĩra Ngai waru na mbembe cia mĩtungo. Habili agĩtwara kagondu roho wa ũiru ũkĩingĩra akĩũragwo. Ũguo nĩ kuga family ya Adamu ĩkĩehera. Nginya rĩrĩa Ngai endirie kũgocwo another family came back. Another family came back. Or rĩrĩa Ngai endirie kũgocwo another family came back. Wewe hereirwo nĩ ũndũ kana nĩ kĩndũ anjia kũgoca Ngai. Another thing will come back. Second glory or that glory will come back.
Wewe shaka itu David mambo. You will shine. Wacha hii mambo ya kwa ati nyota yako imefunikwa. Hakuna mtu anaweza funika. Kama unausifu Mungu, no one can bear a worshiper. No one can bear a worshiper. No one can bring down a worshiper. No one. You cannot bring down a worshiper. Worship God. Tukuza Mungu tu. Na nyoga kinya kule ale mari mbere. Mutumia agithukia mfango wa Ngai. I want to say this. Go up na Modo tonene. Ngai ini maneno tushaongea naye tena. Ngoma akienda kugeria mutumia dawa ya garutha. Athia direct. Kwa mutumia ngoma ndaragia na mundu ati herotha akageria mutumia athiaga direct. No koma kugeria mundurume ne rotha hoya. Kwa kona mundurume igerio ini ni muheanire rutha. No mutumia na ngoma they are so close. They have occasional meetings. Na mushamanio wa ngoma na Adamu, mushamanio wa Hawa na ngoma mugonda. Tutire twaheo agenda ciothe na kiria kiarireirio na kiria mahitukirie. But ngoma na mutumia they had a meeting. Tuthomagirwo o ndu mwe tu ati nimetekanirie kuria itu. Mange mothe tutiui. No mothe umumenyi uyu arume aria mwe haha. Matini no aracia. Ngukuhera Ngai tugwara thiro maundu mega. Arume aingi mambania thina hari. Warikia kugurana riu. Riu we Robert ni atuika waku. Riu kinya we. Na watuika wa? Lakini takuwa macho sana kwa Betty. Tondu tumia ingi magurwo kana mekirwo hiki. Hangira hau. Riu ni atuika kai kange. Na umenye riu. Riu natumia na kama kana mari na gwana nie ndi wa kogoro. Mimi ni buzi. Mimi ni God. I would love to tell her, let me make it to hiku akandana marashairio. Just go slow. Go slow. Mauduma matende kitu higa iguru. No na wana mateke higa ide na yatura kwa kware. Nere horo wana guru ne atire gatharo. Kogo nyita odu omwe. Atumia tondu ni muhotaka kwaria na miena yeri. Ni muiguana na opposition na thirikari. To mwato ko haya Ngai muhoyaga mukarira. Mwato ndike gutungatira ayo ukiworegani. Mutumia ke mundu gukikerera murume kanya mugaguthambia thaburia. Agaga mugetaka ka grater ga karati. Ugika kanya mukawa ya thaburia gu karatine o muthenya mucere-ini wa muthuri o muthenya ngima-ini mundu ucio kira mieri 3 ena cancer ya nda no uramwe koguo arorete hau oguo na nikirona na thaici na hatore atumia no inyo ingi athiriki matire kondo kongi aria matare mathare menjera aria matare njera mekaburi amwe ingi anyu haha twarira inyo nie ngeguraria to maundu mwe mekorogo mathire anga wako nie ndire Dani atumia aria mari na kinyua mainaga gwitu thoni-ini marehete my wife mainete hau twari na warukira maugitete marainira baba my father in law ate mara kama gite kinyero theka Ngai ate wahandirwo ni kinyero ari mwanake na kenjoki akiroitereria mai joki ucio ri eha no muhandi ana miaka kenda 16 hando mugondo ogu ora ndoe gwe kundu kuraino ndoe mukane aragurwo na koraro me haha mwaga kwimenyera mwisi ni muhanaine naya murore kinya ruboro kiro hatumia marakoro methate aromenieri wathi kanitha kinya Sunday school keina to ile tu 70 na ihe igere ina kemiro ile kongo ona ile ina ofu ako mwisi ni muhanaine na mutihanaine take akuya guthine kana very fast. Live your life. Have a life. Otherwise, what the kwa kuni gukainira mwane gwa kigorwo. Tuthuri tokitu hau ta getso. Tele tutoroka kwenda rokathi wa kwa kengora sana moni gwa kwa no. Muyetu wa kwa gedia okendia ndeho. Eto ndo dieta igoti. Na warukira. No horwate waire tu nyuma radio ni athuri. Toyo we wathikirwo tene. Kene kyo twagiro korwa na kyo muno.
na nĩ njĩra ya gwĩtĩkĩra arũme kũgatha Ngai. Mwanjie kũgocaga Ngai. We have a long life. Na rĩu rĩ, niĩ ndamũtũma mũinũke athuri na atumia gocai Ngai. Atumia kĩreko kĩanyu na Saitani Adamu thiĩ mũkanje Edeni. And be good, be an ambassador of man. Menyerera mwana wa kahĩa korwo wĩ nake kana mũndũrũme ũrĩa wĩ in your life. Don't finish us for real. Tutwara ikahora ako ikafodi thukuru ya shiriki kiritwadi gũthomithia mwana ũramũtwara ya thate nĩgetha ũnjĩkĩre pressure ngue wĩke atĩa. Ikomi kũruta kũ? Ũrenda tũikare nyũmba ya ngiri 20 na nĩndĩrabutirwo wĩra na ikafodi ithano 15 ndute kũ? Mwatinde karume bio. Tena ũrenda agatigwo na 10 ndakagũrĩrwo na mwana ũngĩ ice cream. Ndĩmũhere mahia macio. Na mũtigane maũndũ macio. Nĩtwaiguanĩra. Na kumana na twaje kũgatha Ngai. Ate kũgatha ũ? Ate twaje gwĩka atĩa? Yesu nĩ tũgũ. Bishop Itorohero ngatupigieni makofi mazuri. Thank you so much. Nitukwendete muno ni tondu ni utwaragiria ciugo cina hinya muingi na ciugo cina muoyo muingi. Nitumuhurira irohero wega oro ringi. Rohero rwahoro rutigana andu aria meguko. Ndirego tuhurire Dr. Bishop JJ Gitahiro wega. Thank you so much. Ni tondu wa gutwarithia ciugo njega muno makiria. Na riu nitiramenya tuthiete na